Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru John Bosco. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa kerĩ rĩa Samueli 15 kamweri ga 13 nginya ga 14 ka 30 na 16 kamweri ga 5 nginya ga 13. Na rĩrĩ, mũndũ wareketio agĩkinyĩria Daudi ũhoro akiuga atĩrĩ, Aisiraeli nĩ marũmĩrĩire Abisalomu. Koguo Daudi akĩĩra njama ciake ciothe iria ciarĩ hamwe nake Jerusalemu atĩrĩ, no mũhaka twĩthare angĩkorwo nĩ tũkwenda kwĩhonokia kuma kũrĩ Abisalomu. Mwĩhĩkei twĩthiĩre, kana atũkorerere o gũkũ atũhote na orage andũ othe arĩa marĩ itũũra-inĩ. Daudi akĩambata kĩrĩma kĩa Mĩtamaiyũ akĩrĩraga. Arĩ magũrũ matheri na ehumbĩrĩte mũtwe ta mũndũ ũrĩ na kĩeha. Andũ othe arĩa marĩ hamwe nake makĩmũrũmĩrĩra mehumbĩire mĩtwe yao makĩrĩraga. Rĩrĩa Mũthamaki Daudi akinyire Bahurimu, mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Saũlũ wetagwo Shimei mũrũ wa Gera agĩũka akĩmũtũnga akĩrumanaga. Shimei akĩambĩrĩria gũikĩria Daudi na njama ciake mahiga. Ona gũtuĩka Daudi nĩ athiũrũrũkĩirio nĩ andũ ake na thigari iria ciamũrangagĩra. Shimei akĩmũruma akĩmwĩraga atĩrĩ, umagara, ndumagare mũragani na mũimwo nĩ irio ũyũ. Nĩ woire ũthamaki wa Saũlũ. Rĩu Mwathani nĩ gũkũherithia arakũherithia nĩ ũndũ wa kũũraga andũ aingĩ a mũciĩ wa Saũlũ. Mwathani nĩ ahete mũrũguo Abisalomu ũthamaki waku. Rĩu nĩ wathira mũragani ũyũ. Abishai ũrĩa nyina etagwo Zeruia akĩĩra mũthamaki atĩrĩ, mwathi wakwa, ũretĩkĩra ngui ĩno ĩkũrume nĩkĩ? Reke ninge kũrĩa arĩ ndĩmũtinie mũtwe. Mũthamaki akĩĩra Abishai na mũrũ wa nyina Joabu atĩrĩ, ũcio ti wĩra wanyu. Angĩkorwo aranuma nĩ ũndũ wa Mwathani nĩwe ũmwĩrĩte-rĩ, nũ ũkĩrĩ na kĩhoto gĩa kũmũũria areka ũguo nĩkĩ? Ningĩ Daudi akĩĩra Abishai na njama ciake ciothe atĩrĩ, angĩkorwo mũrũ wakwa kĩũmbe nĩ arenda kũnjũraga-rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ Mũbenjamini ũyũ atangĩnjĩka? Mwathani nĩwe ũmwĩrĩte arumane, koguo tiganai nake arumane. No gũkorwo Mwathani nĩ ekuona mĩnyamaro yakwa, andathime ithenya-inĩ rĩa irumi iria numĩtwo ũmũthĩ. Tondũ ũcio, Daudi na andũ ake magĩthiĩ na mbere na rũgendo rwao, magereire rũgongo rũmwe, nake Shimei akĩmarũmĩrĩra agereire rũgongo rũrĩa rũngĩ, akĩmarumaga, akĩmaikagĩria mahiga na akĩmahuragĩria tĩĩri. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 3 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Arahũka Mwathani, Ngai wakwa honokia. Arahũka Mwathani, Ngai wakwa honokia. Mwathani, kaĩ thũ ciakwa nĩ nyingĩ? Andũ arĩa maranjũkĩrĩra nĩ aingĩ mũno. Aingĩ nĩ arĩa mararia ũhoro wakwa makoiga atĩrĩ, ndarĩ ũteithio angĩona harĩ Ngai. Icokia, arahũka Mwathani, Ngai wakwa honokia. No rĩrĩ, we Mwathani nĩwe ngo yakwa ya kũngitĩra mĩena yothe, nowe ũheaga ũhootani na ũkanjokia hinya. Ngayagĩra Mwathani andeithie, nake akanjĩtĩka kĩrĩma-inĩ gĩake gĩtheru. Icokia, arahũka Mwathani, Ngai wakwa honokia. Niĩ-rĩ, ngomaga na ngona toro, na rũciinĩ ngaroka gũkĩra, nĩ ũndũ nĩ Mwathani ũmenyagĩrĩra ũtukũ wothe. Ndingĩmakio ona nĩ thũ ngiri nyingĩ iria ithiũrũrũkĩirie na mĩena yothe. Icokia, arahũka Mwathani, Ngai wakwa honokia. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũnabii mũnene nĩ okĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ,
Ngai nĩ acereire andũ ake. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 5:1-20. Nake Yesu na arutwo ake magĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili gĩcigo-inĩ kĩa Gerasa. Nake oima gatarũ-inĩ agĩtũngwo nĩ mũndũ woimĩte tũburi-inĩ. Nake mũndũ ũcio arĩ na ngoma na atũũraga kũu tũburi-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmuoha na kĩndũ ona mĩnyororo, amu ona ohwo moko na magũrũ na mĩnyororo na mabĩngũ, maita maingĩ nĩacituangaga. Gũtiakĩrĩ mũndũ ũngĩahotire kũmũhoreria. Atũire orũraga tũburi-inĩ na irĩma-inĩ mũthenya na ũtukũ, akoigagĩrĩria na agetemanga na mahiga. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio onire Yesu arĩ haraya, agĩteng'era agĩũka harĩ we, akĩĩgũithia magũrũ-inĩ make. Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Yesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, tũrĩ na ũhoro ũrĩkũ nawe? Ndagũthaitha na Ngai ndũkaherithie. Oigire ũguo tondũ Yesu nĩoigĩte atĩrĩ, ngoma ĩno uma thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Nake Yesu agĩkĩmũũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Nake akiuga atĩrĩ, njĩtagwo Mbũtũ, tondũ tũrĩ aingĩ. Agĩgĩthaitha Yesu mũno atĩ ndakaingate ngoma icio kuma gĩcigo-inĩ kĩu. Na rĩrĩ, kũu kĩharũrũka-inĩ kwarĩ rũũru rwa ngũrwe rwarĩaga kuo. Nacio ngoma igĩthaitha Yesu ikĩmwĩra atĩrĩ, twĩtĩkĩrie tũthiĩ tũtonye thĩinĩ wa ngũrwe iria. Nake Yesu agĩciĩtĩkĩria. Nacio ngoma ikiuma igĩthiĩ igĩtonya thĩinĩ wa ngũrwe. Naruo rũũru rũu ruothe rũrĩa rwarĩ ta ngũrwe 2,000 rũkĩharũrũka kĩharũrũka-inĩ na ihenya, rũgĩtonya iria thĩinĩ rũkĩũrĩra. Nao arĩithia a ngũrwe icio makĩũra, magĩthiĩ makĩheana ũhoro itũũra-inĩ ona mĩgũnda-inĩ. Nao andũ maigua ũguo magĩũka kuona ũrĩa gwekĩkĩte. Moka he Yesu, makĩona mũndũ ũrĩa wakoragwo na mbũtũ ya ngoma arĩ harĩ Yesu aikarĩte thĩ, ehumbĩte nguo na atarĩ na ũũru, nao magĩgĩtigĩra. Arĩa meyoneire makĩĩra arĩa angĩ maũndũ marĩa mekĩkĩte kũrĩ mũndũ ũcio warĩ na ngoma ona kũrĩ ngũrwe. Nao andũ acio makĩambĩrĩria gũthaitha Yesu oime kũu kwao. Rĩrĩa Yesu aingĩraga gatarũ, mũndũ ũcio warutĩtwo ngoma akĩmũthaitha mathiĩ nake. No Yesu akĩmũgiria akĩmwĩra atĩrĩ, inũka kũrĩ andũ anyu, ũmeere ũrĩa Mwathani agwĩkĩire, ona ũrĩa akũiguĩrĩire tha. Nake mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩambĩrĩria kũheana ũhoro kũu Dekapoli guothe, akiuga ũrĩa Yesu amwĩkĩte. Nao andũ othe makĩgega. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo.
Ngai ndendaga tukĩrĩhĩria ona mũndũ angĩkorwo atuĩkĩte ũũru ũrĩkũ, na tũngĩhota gwĩka ũũ na njĩra ya wĩnyihia na kũnengereria Mwathani maũndũ mothe, nĩguo atuohorithie kumana na roho wa marakara na mang'ũrĩ, na nĩguo tũkahota kũruta ũira wa ũrĩa Ngai atwĩkĩire na ũrĩa atũiguĩrĩire tha. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ,